Ũhoro waku? Ngũhope wĩ mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe rĩngĩ. Ndĩ mũkenu. Thengiũ nĩwe ũrokire thĩinĩ wa channel itũ. Ngai akũrathime. Haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũgathoma Biblia. Njĩtagwo Magi na nĩ ndagũkaribisha biũ wigue wĩ mũciĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai tũgĩetagĩrĩra gũcoka gwa kerĩ kwa Jesũ Kristo. Na igũrũ rĩa mothe ngwenda twambie na mahoya. Rekei tũhoe. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ mũno makĩria Baba nĩ gũtuonekanĩra Ngai. Thengiũ na nĩ gũtũrathima na mũthenya ũngĩ Baba ta ũyũ Mwathani, kuona nĩ tũkĩrĩre Ngai nĩ kuonania atĩ tuma mũbango-inĩ waku Ngai. Baba ndahoya ũtuĩke wa gũtũtongoria, gũtũhe hinya na gũtũteithia Mwathani. Mũndũ ũyũ ũrokire thĩinĩ wa YouTube channel ĩno ona arĩa makoretwo tũkoranĩtwo nao Baba, ndahoya ũmahe hinya, ũmateithie, wigue mahoya mao no marũĩrĩre kumana na maũndũ marĩa mothe Ngai mangĩkorwo maragerera Baba. He mũndũ Mwathani, hutia o mũndũ mwanya mwanya Baba, kũringana na ibata rĩake, kũringana na ũndũ ũrĩa arakũhoya Ngai. Baba, channel ĩno nĩ yaku Mwathani, reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda na wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kuona mũthenya ũngĩ na ngũhope nawe harĩa ũrĩ wĩna thayũ wa Ngai na Ngai nĩ akũmenyereire. Na ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kĩambĩrĩria. Nĩ tũrakinyire rũgano rwa Abraham na no ruo tũgũthiĩ naruo na mbere. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria twĩ kĩambĩrĩria 15 na kĩambĩrĩria 15 ĩkoragwo ĩkĩaria kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Abraham. Tũrarorire tũrona Ngai nĩ arathimĩte Abraham na indo nyingĩ mũno makĩria. Na rĩu Genesis 15 nĩ Abraham nĩ akoragwo akĩũria Ngai akamũũria atĩrĩrĩ, Ngai, kĩndũ kĩrĩa itarĩ no mwana no ciana cia kũngaya tondũ indo ndĩkĩrĩ nacio. No akera Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wakwa wa wĩra-rĩ nĩ agakĩngaya. No Ngai akamũcokeria akamwĩra aca, ũkagaywo nĩ ciana ciaku, nĩ mwana waku aumĩte mĩthirimo-inĩ yaku. Rekei tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Thutha wa maũndũ macio, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Abraham na kĩoneki, akĩmwĩra atĩrĩ, Abraham, ndũgetigĩre. Nĩ niĩ ngo yaku na nĩ niĩ kĩheo gĩaku kĩnene. No Abraham akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, hihi nĩkĩ ũkũhe? Kuona atĩ ndirĩ mwana na ũrĩa ũkagaya mũciĩ ũyũ wakwa nĩ Eliezeri wa Dameski. Ningĩ Abraham akiuga atĩrĩ, nĩ wagĩte kũhe ciana. Nĩ ũndũ ũcio, ndungata ya mũciĩ wakwa nĩyo ĩkagaya. Ana indo icio ciothe no ndaiganĩire, nĩ arenda mwana. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Abraham, akĩĩrwo atĩrĩ, aca, Eliezeri tiwe ũgakũgaya, nĩ mũrũguo ũrĩa ũkoima mĩthirimo waku nĩwe ũgakũgaya. Akiumia Abraham nja, akĩmwĩra atĩrĩ, tatira maitho ũrore igũrũ na ũtare njata, angĩkorwo ti itherũ no ũcitare. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo rũciaro rwaku rũkaigana. Hau nĩ gwambirio kumio nja. Amba akorwo na ti ũndũ maranagĩria Ngai na kĩarĩ kĩoneki, no niĩ yũririe ciũria nyingĩ mũno makĩria. No Ngai rĩu haha kĩoneki gĩkĩ nĩ amũruta nja, amwĩra tira maitho maku na igũrũ wone njata, ũngĩkorwo no ũhote gũtara njata icio. Abraham agĩĩtĩkia Jehova. Imagine, akĩmwĩtĩkia tu. O ũguo tu amwendire akĩmwĩtĩkia. Nake Jehova agĩkenio nĩ wĩtĩkio ũcio, akĩmũtua mũthingu. Imagine, wĩtĩkia ũguo tu. Wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũgwĩkĩra ũndũ na yet ũndũ ũcio ndũrĩ ũrekĩka. Atĩ gwĩtĩkia thaa ici wĩ mũrwaru na nĩ ũkũhona na ndũrĩ mũhonu. Imagine, tondũ etĩkirie nĩ ekũgĩa mwana na ndarĩ
na Sara ndarĩ na ihu. Yani nĩ wĩtĩkio wĩna kĩrĩga, nĩkĩo wĩiguaga Abraham nĩ baba witũ wa wĩtĩkio. Na ũndũ ũcio ũkĩmũkenia mũno makĩria. Wow. Ona ningĩ kwĩhoya ũtuĩke wa gwĩtĩkia maũndũ nĩ mekwagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tetĩkia maũndũ maku nĩ megũcenjia na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Ambĩrĩria gwĩtĩkia, tambĩrĩria kwaragia ciugo ciĩna hinya na kanua gaku. Kanua kau gaku ũgetĩkia na ngoro, no karie ciugo ciĩna hinya mũno makĩria. To kwaragia nĩ gũthũkanu, nĩ kũũru, aragia nĩ tũgũtobora tũrĩ ciana cia Ngai. No nginya mwaka ũyũ Ngai witũ ndegũtũma tũkorwo mũkomboro-inĩ rĩngĩ. Nĩ tũgũthiĩ gwaka gwitũ mwaka ũyũ, no nginya Ngai egũtweheria gĩkĩro gĩkĩ atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ndũĩ ũrĩa ũndũ ũcio gwĩkĩka, no ambia gwĩtĩkia ta Abraham. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa ũrĩa kwa Akalidei nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. No Abraham akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũngĩmenyithia nakĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Ngai, ũngĩmenyithia nakĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ ngauma haha nyingĩre bũrũri wa China? Imagine, nĩ haha ũguo rĩu tũraria, yani Abraham nĩguo oririe Ngai, niĩ nĩ hoyaga tu mũthenya ũmwe rĩu Daniel nĩ njĩraga Ngai, ngera Ngai, andũ nĩ moyaga visa magathiĩ kũruta wĩra na nja, of which ti ũru, no niĩ nĩ hoyaga Ngai, ngamwĩra Ngai, niĩ no nyende ona niĩ kuoya visa ngauma bũrũri wa Kenya thiĩ bũrũri ũngĩ, ngorwo ndĩragĩra indo ngacirehe Kenya. Ũguo nĩguo ndĩramaanisha. He mũndũ hoyaga Ngai amũteithie one visa athiĩ agaikare US, Canada, Dubai, Qatar, mabũrũri macio kwĩ andũ mendete mũno, but o mũndũ Ngai acokagia mahoya kũringana na wendi wa ngoro yaku. Niĩ hoya Ngai ngamwĩra, Mwathani Ngai, ndĩna wĩtĩkio one day mũthenya ũmwe maũndũ makwa nĩ makaja, ũndũ ũrĩa hoyaga na ngoro mũthenya ũmwe nĩ ũkahinga. Abraham nĩ ũrĩa Ngai menyithia tu, ingĩmenya nakĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ta ndehera mori na mbũri na ndũrũme, na o ĩmwe yacio ĩkorwo ĩrĩ na mĩaka 3, o hamwe na ndutura na gĩcui kĩa ndirahugi. Nĩ igongona, just as simple as ũguo ingĩhota gũthomera. Ngai nĩ amwĩra kĩrĩa arenda, ndehera kĩna na kĩna. Rĩu nĩ igongona arutĩra Ngai. Nĩ igongona. Abraham akĩrehera Jehova indo icio ciothe, agĩcituranĩra njatũ 2 na agĩciara mũhari o rwatũ rũkaringana na rwatũ rũrĩa rũngĩ. No nyoni-rĩ aciũraga ndaciatũranirie. Nacio nderi akĩharũrũkĩra nyama icio, no Abraham agĩcingata, agĩciũmbũra, yani manyoni macio matua gũka-rĩ agacihũra. Riũa rĩgĩthũa-rĩ, Abraham agĩkoma toro mũnene, nayo nduma nene ya kũmakania ĩkĩmũnyita. Ningĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menya nama atĩ njiaro ciaku nĩ igatũũra irĩ ageni bũrũri ũtarĩ wacio, na nĩ igatuo ngombo na inyariirwo mĩaka 400. No nĩ ngaherithia rũrĩrĩ rũu, igatungata irĩ ngombo, na thutha ũcio nĩ ikoima kuo irĩ na ũtonga mũingĩ, no wee-rĩ ũgakua na thayũ na ũgathikwo ũrĩ na ũkũrũ mwega. Wow. Ngai amwĩra ngina ũrĩa agakorwo ahiana akĩhurũka. Na amwĩra njiarwa ciaku. Koguo mũrata wakwa,
Ngai nĩ amenyaga mathĩna marĩa megũgũkora. Imagine Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa ũkũgerera mwaka ũyũ, next year but one, Ngai nĩ oĩ. Imagine nĩ oĩ. But ũndũ ũrĩa wa kũgegania na ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ igerio rĩngĩgũkora rĩa gũgũtoria, na Ngai nĩ akũheaga hinya piũ, nĩ akũheaga hinya. Koguo Ngai nĩ ara Abraham, yes nĩ magatahwo, magatuĩka ngombo, no nĩ makauma bũrũri ũcio, na to kuma tu, makauma na ũtonga mũingĩ mũno. Verse 16 ikauga atĩrĩ, rũciaro-inĩ rwa Kana rĩ, njiaro ciaku nĩ igacoka gũkũ, nĩ gũkorwo mehia ma Amori matikinyĩte harĩa ho. Na rĩrĩ, riũa rĩathũa na kwagĩa nduma rĩ, hakĩoneka nyũngũ ya mwaki yatogaga ĩrĩ na kĩmũrĩ gĩkĩrĩrĩmbũka gĩgĩtuĩkanĩria gatagatĩ ka njatũ icio. Mũthenya ũcio Jehova akĩrĩkanĩra na Abraham kĩrĩkanĩro, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndahe njiaro ciaku bũrũri ũyũ kuma rũĩ rwa Misiri nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati, bũrũri wa Akeni, wa Akenizi, na wa Akadimoni, na wa Ahiti, na wa Aperezi, na wa Aferai, na wa Amori, na wa Akanani, na wa Agirigashi, na wa Ajebusi. Wow. After Abraham anyitwo nĩ toro rĩ, tondũ Bibilia nĩ ĩkoragwo yugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai, na tondũ Abraham nĩ oririe Ngai amũmenyithie rĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku mũno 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 makĩria, mũno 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 akĩmenya. Na tondũ Abraham ndenyona rĩ, gũtũma anyitwo nĩ toro, na toro tũgũkĩria na itu rĩa nduma rĩa mũkunĩkire, no Ngai nĩ agĩire kĩrĩkanĩro nake na akĩmwerĩra ciana ciake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda me mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ he maũndũ marĩa mothe tũrĩgeragĩra, tũriumaga tũrĩ atoria, ona twagererio mwaki-inĩ tũriumaga tũrĩ atoria. Na ũmũthĩ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 15 ti nene mũno ĩkinyĩtie hau, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na ngakwĩhoya ũtuĩke wa kwĩhoka Ngai, wĩhoke Ngai ona maũndũ wona maharũkĩte ũguo, maũndũ matirathiĩ wega, wĩhoke tu Ngai, gĩa tu na wĩtĩkio, gĩa tu na wĩtĩkio, ndũgetĩkĩre gũkua ngoro, usikubali. Maũndũ nĩ mathũkaga, yes, no korwo ndiũĩ ũndũ ũrĩa ũragerera thaa ici, no ngwĩre atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũcio ũragerera ndũgetĩkĩre gũkua ngoro. Wa mbere wĩ mwana wa Ngai, second Ngai nĩ agũkĩririe. Imagine kwĩ andũ aingĩ me mocarĩ, kwĩ andũ aingĩ me thibitarĩ marwarĩte nginya matiramenya ũmũthĩ nĩ wa kaigana. Imagine wewe nĩ ũkĩrire, nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ wa kaigana, nĩ ũramenya thaa ici nĩ thaa cigana. Koguo kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno mũno mũno. Koguo wĩ ithabu-inĩ rĩa Ngai, koguo tiga kuona ũndũ ũcio ũragerera kaĩ Ngai ataraũmenya. Aca, Ngai nĩ araũmenya. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa o kĩambĩrĩrio ĩno rĩ, no rĩo twathomire tũkĩona nĩ kũrĩ season, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mbura, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya riũa, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha. Rĩu rĩ, no ũkorwo ũragerera one of season icio, ndakwĩhoya tuma ndũgetĩkĩre season ĩyo ũragerera ĩkũrũnde, ndũgetĩkĩre season ĩyo ũragerera ĩgũtorie, we mĩtorie, no kũmĩtoria through kũhoya Ngai na kwĩhoka Ngai na kũmwĩhoka mũno na gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũyũ ndĩragerera nĩ ũgũkinya mũico. Gwĩtĩkia tu, tondũ maũndũ mothe mambagĩrĩria hakiri-inĩ, no na ũngĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio ũragerera nĩ ũgũkinya mũico, trust you me, ũndũ ũcio no ũgũkinya mũico, na karĩkoragwo ge testimony atĩ ũkarũgama mbere ya andũ mere 2020, 2024, 2025, 2026, you know, ndagereire kaũndũ gaka na gaka na gaka na gaka, no reke ngwĩre kaũndũ kau nĩ ndaumĩrire ndĩ mũhotani. Rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa harĩ we, ndũgetĩkĩre gũkua ngoro, ona mũtũrĩre waritũha, ona andũ makũmena, ona andũ magũtiganĩria, ona mũrimũ wa kũhotereria biũ, ĩtĩkĩra tu kũnyitĩrĩra Ngai. Bye bye.